Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Nĩndakena nĩ tondũ wa gũkuona na kuona wĩna ũtorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thikũ-inĩ itũ ya 24 tũrakoretwo tũgĩtara thikũ ũguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, nĩgetha twehera thĩinĩ wa spiritual death na spiritual death. Ngai witũ atuonie ũndũ ũcio ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo,
tondu nituregeragia kuingira na urutani na taito yaguo ni njui ni ndikaneire na ndore twatinda nao na Ngai witu ni mwihokeku. Nituthomete uhoro wa spiritual death, nituthomete na tukaregana na premature death, no ndeto iria ciakitie mwaki muno na ndeto iria nyingi andu marari uhoro wacio ni ndeto cia mawaganu matatu. Bwana asifiwe sana. Andu maheanire migunda magicoka makiricuku kundu kwaheanirwo migunda na kanitha ucio ni ra exist wega, no ni wakuirwo gikuo gia kiroho. Gicoka na thutha hanini urutite igongona riaku ukaheana mugunda wa kanitha, ndũbatie guthira na ndũbatie kinya ruciaro rwaku, generation to generation, ndũbatie guthira, tondu Ngai uyu wa thĩ ĩno niwe waheo handu kamugunda-ini kau gaku kanini ta karia kana bothu. Kigongona kiu gĩkĩa Ngai mũtũra muoyo nikibatie gutura gĩkwaragĩrĩria na kĩaragĩrĩria mbeũ yaku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tari mugunda wa Njatha-inĩ ti acirika magũrire, kanitha ti acirika magũrire, tio makire, tio magũrire itĩ, tio magũrire macini, ni moko maya. Bwana asifiwe sana. Magĩũka mokire magĩkora kanitha mwake, kanitha wĩna itĩ na kanitha wĩna macini. Ruciaro rwakwa rutibatie kuria thina, na kigongona kiu nakio gikihingura njira cia mithemba mingi muno na cia magegania muno. Ndirakuhe uhoro wa wira wakwa. Mbao icio twakite nacio na itiki icio twathiaga gucietha na Reverend kundu gwitagwo Kakusi, na ti mbeca cia andu. Bwana asifiwe sana. TV ino ndirĩ ndamĩronji, tũtuĩke nĩ ndamĩronji ngĩkĩona mbeca cia maintain TV. Nĩ kĩgongona kĩbatie kwarĩrĩria family yakwa, kĩbatie gutetera ruciaro rwakwa, na rutibatie guthie na njira rukihoyaga gathumuni uria ibuku ria Samueli riugite. Mahiga maria wanagura ma kanitha, either ukagura lori imwe, lori igiri, lori ithatu, kana muthanga kana thimiti, wira ucio ndubatie kurira. No ariithi nitũĩ kwamũkĩra iheo cianyu. Haha nyambe njirithie ariithi, no tũtiũĩ gũcigitĩra na gũkuonia ũrĩa ibatie nĩ kũigwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na wĩra ũrĩa ibatie nĩ gũkorwo igĩkũrutĩra. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ watho, maciaro ma mbere nĩ watho wa kiugo gĩkĩ tũthomaga. No mundu wirutira aheana mahiga lori ciake 5, mahiga lori 5 nĩ maingĩ muno. Aheana muthanga lori ciake 5, aheana muthanga lori yake 1, thimiti ciake 5, ucio nĩ akite kĩgongona. Thimiti ucio ũbatie gũkwarĩrĩria kũringana na level yaku na ũheani waku, na Ngai angĩona
nĩ wega kũiyũrĩrĩrie na ciĩtĩkĩrĩre nĩ njega, tondũ waheana nyingĩ ũrathimagwo ũguo. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda mũgũnda wa ĩka ĩmwe ũgethe ũndũ ũmwe na mũndũ wahanda kaploti ka 40/80 kana ga 33/66. Bwana asifiwe sana. Mbugĩrĩrie ĩno nĩ nene mũno, maithori maya nĩ maingĩ mũno, ruo rũrũ nĩ rũingĩ mũno, na ciana nyingĩ nĩ irarĩra. Maithe maheanĩte igongona na no iraruta wĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩraga gũkwarĩrĩria nĩkĩ? Andũ nĩ matahĩtwo mĩgũnda na gukaguo nĩwe waheanĩte kanitha. Baba wanyu nĩwe waheanĩte kanitha mũgũnda ĩka ĩmwe. Ũguo nĩ arutĩte igongona rĩake. Igongona rĩrĩ rĩagũire ha? Rĩanengeranirwo moko-inĩ mao. Rĩahandirwo atĩa? Nĩ mwatarirwo makinya marĩa mũngĩkinya? Bwana asifiwe sana. Ndĩna andũ me mabũrũri matiganĩte marathikĩrĩria na twarĩtie nao mũno. Na mũthikĩrĩrie na mũnjigue. Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. O ũrĩa oigĩte ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, up to the 4th generation, ũhoro wa curse. Naguo ũhoro wa kĩrathimo. Kĩrathimo. Tarora mũndũ wetagwo Jusufu Arimathea. Niwe wahoire rũtha Ayahudi na andĩki marũa athiĩ acurũrie mwĩrĩ wa Jesu Kristo mũtharaba igũrũ, athiĩ awĩige kaburi-inĩ gake, tondũ kwarĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria maũndũ matiganĩte. Nginya ona ũmũthĩ ũyũ akorwo he kĩndũ kĩrĩhagwo gũgĩthio kaburi-inĩ ka Jesu Kristo, andũ acio matiagagĩrwo kanyamũ nĩ thirikari yaku, nĩ harĩ na percentage yaku, tondũ nĩ igongona arutire rĩa kaburi. Kana gũkorwo gũkĩrĩ ũrĩa makĩaririe hihi na thirikari cia kũruti ũyũ, no anakũrutia tũnyeni ta gũkũ gwitũ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona ũrĩa kĩahandwo na ũrĩa kĩarutirwo wĩra na harĩa kĩagwa moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũnditũmainaga mũno. Ta rĩu mũgũnda ũcio wa Njetha-inĩ nĩ kũgũra twagũrire, ti kũheo, na ndũrĩ thirĩ. No ona ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga kuona cũcũ ũcio na ndingĩthi kũmuona moko matheri. Na nĩ njũĩ ũrĩa twarĩkanĩire na Ngai. Nĩ twarĩkanĩrie, nĩ twarĩhire, no nĩ harĩ kĩrĩko kĩrĩa ndamwĩrire cũcũ, ona warĩa mbeca ici cia mũgũnda ũyũ wa nina, mũgũnda ndũhunaga na ndũthiraga na ndũhukaga, nĩ hingagia uge ũrĩa nderĩire Ngai. Na mũgũnda ũcio ti ta kwendia na ti ta kũheana, nĩ harĩa ndoigire, tondũ nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere, ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo. Nĩ gũtũũra hetwo mũno. Reke kĩgongona gĩkĩ gĩciarane na kĩheo indo ciakĩo. Noguo Ngai nĩekĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ hangĩkorwo baba wanyu nĩ arĩ mwĩrutĩri mũno ũhoro-inĩ wa ũheani wa indo cia kanitha gwaka kanitha, na ihiga rĩu rĩhoeirwo nĩ generation to generation. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo baba wanyu nĩ aheanire gĩtĩ, tiga nĩ ta rĩu nyonaga kũndũ kũngĩ andũ nĩ mehĩngĩcire, tondũ no ũthiĩ ũheane metha ĩno kanitha,
ucoke ni urenda yandikwo kiheo kia John Githire wa Nding'uri ati andu othe mamenye niwe uheanite ritwa riaku nirio wahanda kigongona-ini no ti ritwa ria Ngai ritureho ritwa riaku nirio rituireho tondu ndwahithire guoko gwaku kwa umotho na guoko kwa urio kwaya gukorwo ringi nikio racaithia generation to generation maritwa macio ni mathi mathengio tari ndahena kigongona gia Theophilus ngagita Githire's family ngathengia ritwa Theophilus Church niona ingithenga ona ritwa riakwa ririganire thi iguru ritikariganira. Bwana asifiwe sana. Tondu ino niyo point iria ina andu aingi itari ndona iria yaririirio na Ngai ni andeithitie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Wonaga igongona ingi citanitio na maritwa ma andu tene memorial kiririkano karirikanaga uguo ni rugano wethire ni ngumo wethire nigetha ritwa riaku riture tunui-ini twa andu. Waya gukorwo ni nyumba yaku waninithirie na ndwamenyire. Ngai uyu ni atuteithie na Ngai uyu atuhonokie muno. Spiritual death ya migunda ya makanitha yambiriirie kuraihu muno na yambiriirie kundu kuri ruo na ni andu anyinyi muno maranjirire kindu 2% hari igana ithui nituonaga nitwagwiriire moko-ini mega tondu o mweri o mwaka pastor ya waheirwo kanitha ne baba witu ekaga. Bwana asifiwe sana. Na kindariria mwiritu ucio mena muthuri wake ngeigua niekire mutungatiri ucio niekire uria kwagiriire na ndiri ungite ndaigu. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Kanitha uyu wona gukiuroto no kinegenerwo hatiri mbeca cia muingi nginya hau ukinyite ni ciakwa no ti andu ndaneire Ngai mwaka ucio nginya gukoroga ku andu moka magakoraga nitukorogire. Bwana asifiwe sana. Na andu aria mekuo ni aira no hindi mwitura ria jethaini rionganire gukiambiria gukathuriana na atumiana na matiathomire muno mokire ciumia 4 mufurudisho na makaheo handu mageithani. Kiumia gia gatano ndina nginya date iyo na mathaa ndarikia service magioka makijira turona wira ni gukurituhira muno ri turonire kanitha uyu tondu ni twatuika member tuthurane gukorwo na chairman gukorwo na treasurer na gukorwo na chairlady na ni mebangite itura riu ria Jethaini na mari ho tutunganaga nao tugathekania kwega Bwana asifiwe sana. Ndimera ndiguo muronire tekai atiriri muthii mutare itingi cia kanitha uyu ciothe na muhotare turathi na mabati mundehere ithabu no secretary nenie no treasurer nenie di mutare indo icio na chairman mundehere ithabu magithii makenete muno tondu saitani ni ageragia kuguithia kigongona kia Ngai ona kugerera urutini wa wira wa andu tondu meguka na njira ya kuonania ni wega mareka nawe wone ni wagia na support tondu wi hau gukenia andu nduri hau gukenia Ngai.
magithie magitara magioka makijira nĩ tuona itingĩ cigana ona na tondũ ũyũ nĩ bundi rĩ eka ithabu rĩu nĩona mabati macio mahĩtirie na mabati merĩ nĩ mabati 364 akiuga nĩ 362 ngĩmwĩra wahĩtia na merĩ nĩ 364 ngĩmwĩra githĩ mũtiamenya ũrĩa kanitha ũigana githĩ mũtiamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa wakĩtwo thiĩ mwake kwanyu kũrĩa mũthurane thiĩ mwake na kũu tondũ rĩu mwĩna nĩ ndĩmũhũthĩirie wĩra wa quotation mũthurane chairman athurwo kũu no ti gũkũ njakĩte gũtikũrutwo wĩra na mwĩrĩ na thakame gũtikũrutwo wĩra ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũteithia thĩ to gĩtiahandirwo ũhinga-inĩ gĩtiahandirwo moko-inĩ ma machiamani na maturesara mahithanie mbeca cia kanitha kĩahandirwo kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩtũragio nĩ Ngai kĩrĩithagio nĩ Ngai kĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na kwĩ hĩndĩ mbara yarũrire arogia kũu makĩarahũka mũno mokaga gwĩteithĩria kũu Ngai akĩhe ũũgĩ Ngai akĩnjĩra andĩka ihengere udeclare jathaini for Jesus ngĩandĩka ihengere 42 ona ndimenyaga ũrĩa woragire kĩhengere kĩu kĩmwe nĩ ahĩtĩirie mũno gĩcicio gĩgathondekwo wega gĩcicio kĩa 5 gĩgekĩrwo maandĩko gatagatĩ jathaini for Jesus no weapon that formed against us shall prosper. Kĩhengere kĩa mbere kĩrami-inĩ harĩa mũigagĩrĩra na ndagĩthikaga thaa 9 cia ũtukũ ngĩambata ũguo nginya Kist na kanitha thĩinĩ na itirĩ cionwo nĩ mũndũ no tondũ nĩ ndacigweta nĩ igũthiĩ gwethwo no kũrekĩrirwo rami ndĩrakena Mwathani Ngai witũ arogocwo tondũ wendi wakwa nĩ gũtungata Ngai wendi wakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩgũtũũria andũ ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai niĩ na ingĩgate beba Ngai akanjiguĩrĩra tha nĩ kwenda gwake Mwathani arogocwo ũhandi wa kĩgongona ti mũhũthũ ũrĩa andũ maneciria niĩ ndiũ icio ingĩ ũrĩa ihandĩtwo ndakwĩra ũhoro wa Theophilus Church gũkĩhandwo ihengere na nginya ona kũu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe guokire gũthikwo indo mũndũ ũmwe akiumbũria akiuga we cannot manage already bara nĩ atangathĩte arogia kũu Bwana asifiwe sana macokire magĩũka magĩteithia mũrango-inĩ magĩthia na ũngĩkona mũrogi eteithia haku nĩ atorio nĩ ũhoro nĩ athiĩ Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha nĩ ngorete mbara ĩyo ĩ nditũ mũno na nĩ ngorete mbara ĩyo ĩna hinya mũingĩ mũno onawe ndũroĩ maũndũ mamwe ndĩrakwĩra ma jathaini no kuona wonaga itingĩndungu kanitha ũcio ndanaũrengerana moko-inĩ ma atungatĩri makauhihinya makageria kũũgarũra makageria kũũnina makageria gwĩka atĩa no matihotaga tondũ ti kanitha wa mũndũ nĩ kanitha nĩ kĩgongona kĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ arĩa manaheana mĩgũnda ya kanitha andũ arĩa ciarĩo manaheana mĩgũnda ya kanitha na mũrĩ na ruo cokai magomano-inĩ ma njĩra Mwathani arogocwo nĩ wĩra mũritũ
nĩ wĩra mũritũ ariũ na ithe witũ. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, eheriai ruo ruothe, eheriai marakara mothe, arĩa mekũhota gũka na arĩa tũgĩte na appointment nao moke twaranĩrie, tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai ũrutagĩrwo mũgũnda-inĩ ũcio wanyu. Nĩ igongona rĩarutirwo rĩbatiĩ gũkuohora, na instead tarĩu harĩ ũmwe ũranjĩrire atĩ mũndũ waheanirwo wa kanitha brother ciake igĩrĩ inyuaga igathiĩ gũkoma kũu, igatinda ikĩgaragaria kũu tondũ gũtikĩrĩ kũirige, na matirigagĩrĩria gũthira. Hau ndũrĩmaga arĩithi arĩa mamũkĩrire taito ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na ndũkaigue thĩna angĩkorwo kwanyu nĩ kwaheanirwo kanitha. Ira Ngai aririkane igongona rĩu rĩarutirwo nĩ aciari aku, igongona rĩu rĩarutirwo nĩ guka wanyu. Na tareke ngwĩre, mĩgambo ya athuri nĩ iguĩkaga mũno, ona atarĩ ho nĩ ũiguaga andũ makĩũga baba endago, baba oigĩte atĩrĩrĩ tũheane haha na tũtigakĩre haha. Mũgambo ũcio no ũtĩagwo. Ũguo mũthuri nĩ mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoragwo ahetwo tũgi wa kĩmũciĩ nĩ Ngai. Wĩra ũngĩ ona ngeragia gwĩciria andũ magĩthaka naguo ngamaka, tondũ Ngai ndariganagĩrwo nĩ igongona o rĩothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ kĩgongona handĩte na njĩra hũthũ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Korwo twaranĩrie, tũcokanĩrie, Ngai witũ nĩ egũtũhe njĩra. Ũguo ũhoro wa mĩgũnda nĩ tũkwaria na arĩa tũcirĩte, nĩ tũkwaria nao na ũigue nĩ igongona rĩarutirwo, na ndũkae kũrĩnyarara, ndũkanae kũrũa narĩo, tondũ mũthuri ũcio aheanire mũgũnda na ngoro ĩmwe. Ũguo ndũkananyaririke. Nĩ kũrĩ ũranjĩrire ũndũ ũcio ũtũraga ruo ngoro-inĩ yake, atĩ ndarĩ ohera ithe mwanake. Nĩ ndohera baba nĩ kũheana mũgũnda kanitha. Ndiramwĩra tondũ mũgũnda ũcio warĩ wa baba wanyu, ekire naguo o ũrĩa ekwenda. Ruo rũu nĩ rũkũnina, nĩ gũkua gũkua tene waga kwĩmenya. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩ igongona rĩbatiĩ kwarĩrĩria nginya rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Ũguo ũhoro ũcio wa mĩgũnda, andũ nĩ mekorete me hatĩka-inĩ ya gũkua, spiritual death, nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩkĩte. No arĩithi na athĩnjĩri Ngai, menyai ũrĩa mũrahanda igongona iria mũraheo mĩgũnda yacio mũtarĩhĩire thogora. Ũkamenya ũrĩa ũgwĩka, Ngai nĩ egũgũteithia, tondũ tiwe wĩĩtĩte, nĩ Ngai ũgwĩtĩte, tiwe wĩthurĩte, nĩ Ngai ũgũthurĩte, tiwe wĩyamũrĩte, nĩ Ngai ũkwamũrĩte. O Ngai ũcio ũkwamũrĩte nĩ akũhe ũũgĩ nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩka na rũciaro rwa mũciĩ ũcio. Hau nĩ tuoima. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, na ndionete ũndũ ũcio tongĩneneha, tũrĩ o mahoya-inĩ maya ma spiritual death, premature death,
Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhiũhĩtie itugĩ mũno, tondũ rĩu nĩ gũcamaraia tũragĩcamaraia, etagwo Jehova. Nĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia 57. Isaia 57. Athuri na atumia na anake na airĩtu gũtirĩ matoimbũrĩte. Gũtirĩ matoimbũrĩte. Twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57 na tũgĩthoma, tareke tũthome rĩngĩ. Ndũgakorwo na ihenya ũmũthĩ, ũreke tũcamaraici maũndũ macio wega kahora kahora, na wĩte mũndũ ũcio ũngĩ no mũgũthagũthe kĩande ũmwĩre na ndũgacũnge ũrĩa ũmenyerete gũcũngaga kanitha. Ndĩrenda twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa Isaia 57 na gũthoma nĩgetha ũigue na ũririkane. Kaĩ andũ arĩa athingu no gũkua makuaga oro ũguo ĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Andũ arĩa athingu marakua nĩkĩ? Spiritual death, premature death. Onao andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio, matikona mũtino ũrĩa ũgũka. Kwĩ hĩndĩ Ngai atharaga andũ ake arĩa athingu, na ndarĩtie ũhoro ũcio ihinda rĩngĩ. Ngai agathara ũthingu wake, ũkaiguaga mũtungatĩri fulani nĩ ahurũka, mũcirika fulani nĩ ahurũka, na rĩngĩ ona marakua matakinyĩtie mĩaka. Ngai nĩ atharaga, no Ngai nĩ akoragwo onanĩtie. Ngai nĩ akoragwo onanĩtie, nĩ gũkũrĩkanaga. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa raini ya kerĩ koiga atĩrĩrĩ, na magatonya thayũ-inĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire athiaga na mĩthiĩre mĩerekereru, rĩu no gũkoma akomete mbĩrĩra-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makomete mbĩrĩra-inĩ, na haha nĩ ũkũririkana nĩ ndakwĩrire he mũndũ ũmwe wakuire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩtura andũ mũno. Michael kijana wa Maro, the late. Andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake, andũ maririkanaga gĩthũngũ gĩake. Ndaigua andũ ona nĩndenda gũthikĩrĩria kĩrĩ njigue gĩthũngũ gĩake kaĩ gĩtarĩ atĩ gĩthũngũ kĩu gĩothe gĩathiĩ mbĩrĩra. Andũ na matiaririkanaga ũtonga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ ũthingu wĩ mbĩrĩra, na ti nĩ tondũ nĩ mekire ũru Ngai agĩthara ũthingu ũcio. No Ngai nĩ Ngai, hau nĩ tũkwaria na njĩra njararie. No rĩrĩ, raini ya gatatũ, kuhĩhĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Tũrĩ a rũciaro rwa mawaganu, rũciaro rwa nduĩra, nĩguo twetirwo nĩ Johana Mũbatithania. Ti inyuĩ rũciaro rwa nyoka no mũkinyĩirie ũhoro, rũciaro rwa ũhinga, rũciaro rwa rũmena. Ta wĩrore harĩa ũkoragwo menye atĩrĩrĩ, nĩ ngoragwo ũhinga-inĩ, nĩ ngoragwo rũthũũro-inĩ, ũkamenya wĩ wa rũciaro rũrũ rwa mũtumia ũyũ mũtharia. Na nĩ twathomire maũndũ macio. Ũkamenya wĩ rũciaro-inĩ rũrũ rwa mũtumia ũyũ ũragũraga, tondũ wĩ mũhonoki. No ũhinga ũkũiyũire ngoro, rũthũũro rũkũiyũire ngoro, maheni na igenyo cikũiyũire ngoro. No rĩrĩ, kuhĩrĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Ũcio mũtũrũhaga ciande nĩwe ũ, o we ũcio mwathamagĩria kanua mũkamũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania. Haha
ngigutariria ngikwira ni uhoro wa sex ya kanua iria tangite andu aingi muno iwe tangite andu athuri atumia na kiairetu ni tangite andu nekagia andu ngikwira andu maturaga maruaga na hiko cia rume kwa rume magatura maruaga na hiko cia atumia gwa atumia magatura maruaga na kigongona kia masturbation no gutiri urugamaga mwanya-ini na ithenya-ini akarua na sex ya kanua na rurimi ruru niruo rokagia kanitha rucini tene ukahuthira rurimi rwaku mundurume agate hinya wake no karoka rucio tene muno kanitha no kahinga maitho ukigoca wagirire amen. Uyu naguo ni uhoro ungi umwe wa maria marituheirie andu ona andu nimetikirite kumbura na andu nimetikirite kuregana na spiritual death nigetha tondu ngikua kiroho gukua premature death ni undu wi raithi muno andu nimetikirite kuimenya na gwitauko uyu naguo ni uhoro ungi muritu muno utumite andu mamake na mainaine. Bwana asifiwe sana. Guko thi kuri mutino atheru a Ngai arahukai gibe inywe tinywe ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania uhoro wa maheni ugatherema muno uhoro wa waganu ukaingiha muno no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai nani ningamucokerera njokererai nani ningamucokerera uhoro uyu karituhira andu no andu magetikira kuyaria na ni uhoro ukenetie ngoro yakwa muno tondu ni kuona kuri andu maraigua kuri andu maranyita kuri andu marataukwo Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha tathikiriria uigue thiini wa kamara-ini ga ithano oinywe mwihunagia thuti ni maundu maria mwikaga mwi migandi-ini ona mwi muti-ini o uria wothe mururu oinywe muthinjagira ciana gituamba-ini miatuka-ini ya ndwaro cia mahiga Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha lekei twarie mugambo uria wiho lekei twarie kiugo kiria turathoma twirane tugwika atia Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ati mwihunagia thuti ni maundu maria mwikaga mwi migandi-ini waganu uyu theremete ni muona nginya kuri mabururi matoragia
no ukore athuri na atumia iharo-inĩ magĩka ciĩko cia ũrathoni, no ukore beach-inĩ gũgĩkwo ciĩko cia ũrathoni nĩ mĩgandi-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda, no ũguo tiguo Ngai witũ atariĩ. Bwana asifiwe sana. Mũthiaga mĩtĩ-inĩ ĩrĩa mĩruru kũrĩa mĩtitũ-inĩ, nĩ maandĩko, mũkehunia thuti cianyu cia mwĩrĩ ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai mwathani arogocwo. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũkomire? Haleluya. O inyuĩ mwĩhunagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ, o mwĩ mũtĩ-inĩ ũrĩa o wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Kũu tũnyũmba-inĩ tũu twa ithanjĩ tũkũrũ nĩtuo ciana irutagĩrwo magongona. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha? Ngai tũririkane, Ngai tũhotanĩre. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ, nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ, macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Nĩ Ngai ũroria, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Magongona ũrathiĩ kũmarutĩra mahiga-inĩ marĩa manyoroku, no nĩ magongona ma Ngai ng'eni. Anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Ndĩ Jehova. Githĩ tikio tũrakua spiritual death? Githĩ tikio tũrakua premature death? Githĩ ti waganu witũ ũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ? Githĩ ti kwaga kwenda Ngai gwitũ gũtwerekeirie gĩkuũ-inĩ? Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 7. We wĩyakĩire icorero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraya igũrũ, kũndũ gũtũũgĩru, amu kũu nokuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra igongona. Kũrĩa kĩrĩma igũrũ mĩtitũ-inĩ kũu kĩanda nĩkuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra magongona ma ngai cia Baali. Nĩkuo tatho ũtukanagĩrio na thakame, ũkerwo ũthiĩ ũite mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ, ũcio mũthuri nĩ egũkĩga. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo ũthiĩ woe nguo ciake cia thĩinĩ, uhe saba boy na fethiti cirutĩre magongona. Ngai witũ nĩ Ngai. Menyerera kũrĩa ũthang'ataga, ũgathiĩ ũkĩhũgaga ũgakinya tũnyũmba-inĩ tũu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa mũrutĩire kũndũ gũtũũgĩru, Ngai witũ aroumamomora. Ngai witũ aromũtheria. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Inyuĩ andũ a karũru gaka kanini, Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũgĩthomete maandĩko maingĩ na tũgagĩkorwo nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Reke tũthome raini ya 4 nĩgetha tũcoke thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Ona ningĩ ihengere-inĩ cia mĩrango ona ihingĩro-inĩ ciayo nĩ wacũhĩtie kĩririkania kĩa ũndũ ũcio. Anyway, tũmĩicahio tũtũ tũigagwo kũ? Ihingĩro-inĩ cia mĩrango. Ndakwĩrire tũigagwo harĩa igũrũ. Wahota kuona mũtumia wa your brother he tũmĩtu tũigĩte harĩa igũrũ. Your brother akĩingĩra ũguo kũu akagarũrũka, agacenjia. Ona aragwĩtaga brother, inuka nyina ũrĩa ndakarakare.
inukai nyina wa Kamene ndakarakare. Bwana asifiwe sana. Ititherũ nĩ mũndũ ũngĩ waguũrĩirie nguo tiganie mũkambatania nake na kũu igũrũ ũneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao, na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenerio ũkerekera na ya ũrĩrĩ. Ndwendaga kwarĩrio rĩrĩa wothe wona ta ũkũhenerio nĩ kuma umaga ũgathiĩ ũrakarĩte ta Ahabu. Kiugo gĩkĩ ũririkana kwĩ hĩndĩ Ahabu anunire atĩ ndekũrĩa, mũthamaki mũkĩĩgu ũgwĩtwo Ahabu, ti tondũ Nabothu nĩ arega gũcenjania mũgũnda rĩu ainũkire arakarĩte. Nĩkĩĩ Nabothu? Nĩ kũrĩa matumbĩ? Nĩ kũnyua ũcũrũ wa mũkio Nabothu? Nĩ kũnyua maziwa mara? Ndirenda. Mũtumia akĩmenya mũthuri nĩ atũkoyanĩte, akĩmũria tangira atĩrĩrĩ mũndũ wakwa, tondũ nĩ ũkũmenyaga menu ũmũthĩ rathoma kĩna na kĩnarĩ na nĩwe ũkugĩte ũharĩrĩrio rĩ, nĩkĩ ũkũrakarĩte tondũ nginya wa nũno ũthiĩte ũrĩrĩ. Nĩ Nabothu nĩkĩ eka? Nĩ arega. Andũ tacio mendaga gũikara rĩu makĩũragio macokagia tũũria twanja twa ndemwa ithatũ. Nĩ arega gwĩka atĩa? Gũkũneki mũgũnda. Acokia kĩmwe ũrĩkũ? Ũrĩa wake wa mĩthabibũ rĩu ũkarega kũrĩa. Mũtumia agĩkorwo nĩ mũrũrũ, he hĩndĩ ũhenagĩrio no ũkaga kũigua, na ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩa kũhenerio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Tigana no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu nĩkĩo ũrarega kũrĩa? Mũndũ gwĩtwo Ahabu ndekwenda iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũguo ndĩra highlight maũndũ mamwe ma marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, marĩa andũ makoretwo magĩtaũkwo na njĩra nditũ mũno, na magakorwo makenetie kanitha wa Ngai tondũ nĩ waigua. Rĩrĩa ũtoĩ ndũragio, no nĩ tondũ nĩ ũmenyete nĩ gwathwo ũrathwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo naguo wĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo ũkoretwo wĩ mũritũ mũno, na ngera Ngai nĩ thengio. Na tũtiawarĩirie haha, no nĩ ũraikirio haha no mũndũ, nĩ ũhoro wa kũigĩrĩra andũ kĩgenyo. Tondũ ũragaga mũndũ kĩroho. Na ndĩrona andũ nĩ mareciria na nĩ maranyitithania. Na ngera Ngai amũrathime na thiĩ na mbere kũmũhe ũũgĩ ũcio. No menyo ũcio no taũku ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Tareke tũcoke na haha ũguo thutha hanini thĩinĩ wa Kũguũrio na 16, tũcoke harĩ mũraika ũyũ wa mbere thĩinĩ wa kamũraini ga 16
Kũgũrĩrio 16 verse 2. Na rĩrĩ ngũririkanie harĩ ũhoro ũyũ wothe umĩte haha thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16. Na haha nĩ tuumire hangĩ gũcokia Kũgũrĩrio 8 korwo no ũririkane, na ngĩgũthomera mabuku maingĩ mfululizo ma Kũgũrĩrio. Na ndiũĩ kana nĩ mũraririkana nĩ marĩkũ, na mothe me mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩcoka na thutha tũgĩũka rĩu ningĩ tũkĩte tũkĩrũgamĩra tũkĩingĩra ningĩ Kũgũrĩrio ĩngĩ ĩna haha thutha, o thutha wa haha 16, tũgĩthoma na tũkĩigua. Ũguo maũndũ maya mothe tũkoretwo tũkĩmaria na tũkoretwo tũkĩmathikĩrĩria na tũkoretwo tũteithĩtio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na Ngai ageka maũndũ manene. Tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16, reke tũthome mũraini wa mbere. Mũraini wa mbere ũgũkorwo wĩ mũgendie, wa kerĩ nĩho ngwendaga tũthome, no reke tũthome mũgendie wa kĩambĩrĩria tũigue. Gĩcoka kĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩĩra araika acio 7 atĩrĩ, ũkĩrai mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio 7 cia marakara ma Ngai thĩ. Thĩ ĩkĩerekerio marakara ma Ngai tondũ andũ nĩ makuĩte kĩĩroho. Taririkana mũrũ ithe witũ Paulo akĩũria kanitha wa Agalatia, inyuĩ Agalatia aya ritũ kaĩ mũrogetwo? No, nĩ Agalatia 3. Onye nĩ nyumonithirio mwathani akĩambwo, mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩĩroho kĩa Agalatia nĩ gĩathengete, kĩĩroho kĩao nĩ gĩathengete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke kĩĩroho gĩaku gĩthenge, ndũkareke ũndũ waku wa kĩĩroho thenge wonekaga tarĩ kũrogwo ũrogetwo. Ona Paulo akĩona kanitha wa Galatia, na tareke ngwĩre makanitha nĩ mageragĩria andũ rĩu. He makanitha ngũgũthomera marĩa Paulo aririkanaga nĩ arathiĩ kuo, ndoigire na ndaririe akahana ta ngĩrĩo nĩ mũtwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ makanitha igua nĩ arathiĩ kuo agakena, arokaga tene, no na kũu kwaritũhaga rĩ ndagaga gũthiĩ. Rĩu akĩira Agalatia nĩ aritũ rĩ, githĩ tiwe wamahoire magakĩhonoka, agĩtigĩra andũ acio nĩ maiyũrio na Roho Mũtheru, agĩcoka kuo roho ũrĩa warĩ kuo makuire, magĩire na stroke ya spiritual death, magĩire na arthritis ya spiritual death. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, akĩmoria inyuĩ Agalatia aya, rĩu marakara maya ma Ngai thiĩi mũkamonererie thĩ. Nĩ manyitĩte mbakũri icio 7. No ririkane mbakũri ici nĩ tũthomete ũhoro wacio, na thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 8 ĩroiga gacuri kaihũrĩte ũbumba gagatukanio na kĩ? Na mahoya ma andũ arĩa athingu na thakame ya andũ arĩa amũre. Na mũraika ũrĩa ũrari ũguo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai mũkonererie mbakũri icio 7 cia marakara ma Ngai thĩ. Haya, tathikĩrĩria ũhoro ũyũ umĩte haraihu, tondũ wambĩrĩirie haha harĩ mũraika wa mbere. Amen. Na haha harĩ marakara ma Ngai, tũgĩtaũkwo nĩ marakara ma Ngai maratũnina, nĩmo maratũma kuoneke spiritual death, nĩmo maratũma kuonekane premature death, nĩ marakara ma Ngai. Na tũgĩthoma nawe, nĩ tũgĩthomete nawe maũndũ maingĩ. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 2
kũgũrĩrio 16 laini ya kerĩ. Nake ũrĩa wa mbere agĩthiĩ akĩonoria bakũri yake thĩ, ĩgĩgĩtũma andũ magĩe na ironda thũku. Tũkĩaria ũhoro mũingĩ wa ironda thũku, tũkĩaria ũhoro wa ironda ici cia ndĩra, na tũrerwo atĩ nĩ maandĩko atĩ ironda thũku ina thĩna mũno. Na nĩma ciĩna thĩna, to nginya nĩ inungaga. Na nĩho ndakũreheire ũhoro nginya wa andũ arĩa manungaga thakame. Nĩ kũrĩ andũ meyũĩ, mũndũ ũkaga kwĩra Bishop hoera niĩ nĩ nungaga. Kĩci ũcio ndanakorwo nacio mũno. Kũrĩ arũme, kũrĩ atumia, no kaiguĩrĩra mũndũ tha. Ona ndethamba nditigakũnunga thakame. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ina thĩna mũno. Arĩa marĩ na ruo rwa nyamũ ĩrĩa na mainamagĩrĩra mũhianano wayo. Tũkĩonania andũ arĩa matarĩ Ngai-inĩ. Tũkĩonania andũ arĩa matarĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Ngai arotũteithia ariũ na aithe witũ. Ngai arotũririkana mũno. Na andũ okire tũgĩthoma kũgũrĩrio handũ he haha, he mũndũ ũranjĩrire amũtheketie mũno thĩinĩ wa kũgũrĩrio 22. Tũthoma thĩinĩ wa kũgũrĩrio 22, kĩrĩa tũgĩthomaga yothe. Ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana. He gĩkundi kĩrakomentirio ũndũ ũyũ mwega mũno na ndĩrakena. Nĩ ngenaga andũ makĩdiscuss me hamwe, arabu magakwĩra ũrĩa madiscuss, ũrĩa mathoma, kana magakũingĩria discussion-inĩ yao. Ũmũthĩ nĩ ngũingĩrĩtio discussion-inĩ ya andũ arĩa megũthomaga ibuku rĩrĩ rĩa kũgũrĩrio 22. Tathikĩrĩria ũigue kũgũrĩrio 22. Nake Johana rĩ, githĩ maũndũ ma mothe ndakĩgũrĩrio na nĩona, na nĩona nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria, agĩthiĩ kũhoya kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Rĩu mekũnjĩraga atĩrĩrĩ, kana kũu nĩkuo tũhĩtagĩria, tondũ tũthiaga ona igongona-inĩ iria itarĩ cio, tũthiaga ona makanitha marĩa matarĩ mo, kũndũ ũtararutwo kiugo kĩa Ngai, kũndũ ũtangĩrwo kuue Biblia kana wĩthomere kiugo. Bwana asifiwe sana. Haya, na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ. Ũguo kwa gũkorwo andũ nĩ kwĩgũithia megũithagia matikorwo magwĩte, ona nginya andũ mararuta magoti mao mageka ũguo andũ makagwa. Ndiũĩ niĩ, tondũ niĩ ndingĩkĩgwa. Niĩ ndingĩhaka thuti yakwa gĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndegũithirie thĩ. Nĩguo aroiga akĩgũithia thĩ. Teniona mũraika. Atĩ nĩkĩo gĩtũma wone atĩ anga mũtungatĩri athiĩ kũhĩtũkĩra handũ ũguo atĩ hinya wa Ngai woka magwa. Ti wa mbere kwĩgũithĩria andũ. Acio nĩ andũ megũithagĩria andũ. Mwathani arogocwo. Johana egũithĩirie mũraika. Na mũraika wa Ngai akĩmũkĩria, akĩmwĩra we gũkũ tũtigũaga ũguo. Ũguo tũgũaga na mĩbango. Hallelujah. Tareke tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa maandĩko moigire. Niĩ na niĩ Johana ndĩrenda gũcamara ici na haha tondũ maũndũ maingĩ nĩ tũrakĩririkana. Niĩ na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ, thathaiye mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Kaba ũyũ wagũire thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika. Ithuĩ tũgũaga thĩ igũrũ rĩa mapasta maitũ na mabishofu maitũ. Na nĩ waigua ti kũgwa gũire Johana, ti hinya wa mũraika wamũgũithirie, no hinya wa mũndũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũragũithia andũ. Ũyũ ti hinya wa mũgũithirie wa mũndũ, nĩ hinya wa mũraika. Na ndwamũgũithirie, nĩ kwĩgũithia. Ũyũ Johana nake wogurio no agũthekie. Nĩ wa ihinda rĩrĩ. Agĩtengemania. Nĩ ndĩratorio nĩ riri, nĩ hinya wa mũtungatĩri.
mutigorimu. Bwana asifiwe sana. Akigũithia thĩ, ona nderitwo receive, ona kaba we wĩragwo receive. Haya. Nake akĩnjĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, kĩo kĩa Ngai nĩ kĩega, ariũ na ithe witũ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo. We Theophilus menya ũguo, nĩ waigua? Tũhoeire andũ aingĩ na Ngai akameka maũndũ mega na matigũaga, no nĩ hinya makona guo wa Ngai. Menya wĩke ũguo, niĩ na niĩ ndio ndungata hamwe nawe, o hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii, ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Amen. Akĩrwo atige gwĩtengemania. Tene hinya. Na agakũgwo gatindĩkwo. Gwĩciria Ngai no mwega. Nĩ kiugo ndĩrathoma kĩa Ngai, na ndirĩ na ũru na mũndũ. Johana akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika wa Ngai. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩatũũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩatũũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩatũũre o agĩtheragio. Atĩrĩ, ngũka o narua, naguo ũtungati wakwa ndĩo naguo, ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Nĩ niĩ Oliva ona Omega, ũrĩa wa mbere ona wa kũrigĩrĩria, ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. 14. Gũkena-rĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao, nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo, na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Tathikĩrĩria, kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ, ona arogi na ahũri maraya na oragani na ahoi mĩhianano, ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Ugai ameni. Mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩkaga. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 16 harĩa twarĩkĩrĩirie. Niĩ Jesũ nĩndeketie mũraika wakwa amũhe inyuĩ ũira wa maũndũ macio nĩ ũndũ wa makanitha. Ugai ameni. Nĩ niĩ Thuna ĩrĩa ya Daudi, owe ũrĩa wa rũciaro rwake. Nĩ niĩ njata theru ĩrĩa ya rũciinĩ tene. Nake Roho onake mũhiki mekuga ũka, nake ũrĩa ũkũigua nĩoige ũka, nake ũrĩa ũnyotie nĩoke, ũrĩa ũkwenda nĩamũkĩre maĩ marĩa ma muoyo atekũgũra. Amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Na tũmenye Johana nĩegũithirie hau mũnyite mũno. Nĩ maandĩko. Na kwanja aroiga atĩrĩrĩ, na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona, kũigua kiugo kĩa Ngai, ona kuona maũndũ macio, akĩgũithia thĩ nĩgetha acokerie mũraika ngatho. Mũraika akĩmwĩra, we ona niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Ngai amutoranirie na amuhotanire. Ni maundu maingi muno tukoretwo tukiruta, tukoretwo tukiaria, ni maundu maingi muno tukoretwo tukiigua kuma ibuku-ini itheru ria Ngai, na maundu maya mothe makahotanira ngoro citu, meciria maitu, ngoro citu igakena, mĩĩrĩ ĩno itu igakena, hinya wa Ngai ukonekana, utorania wa Ngai ukonekana, tukohiga na tukagia na ugi umanite na kuri Ngai. Na maundu maya maingĩ mamo tau haha Johana kwĩgũithia, umena nĩ angĩakuire kĩroho, nĩ angĩakuire kĩroho, tiga nĩ mũraika wa Ngai kũmũthara-rĩ na akĩmũrũnga-rĩ. Onawe wĩ Johana no wĩgũithĩrie rĩrĩ, ũrĩa ũrona ena nguo njega njerũ ya white, ũrĩa ũrona tarĩ we ũraruta maũndũ mothe, ona kũrĩ angĩ megitaga kwĩgita riri wa Ngai. Menyererai, mũtigakorwo mũkĩinamĩrĩra andũ arĩa matarĩ ho, mũtigakorwo mũkĩgũithĩria thĩ andũ arĩa matarĩ ho. Menyererai. Ngai witũ aromũrathima. Na nĩ twahutirie haha Kũguũrĩrio 17, twambĩrĩirie mũraini wa Kaigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ twahutirie ũhoro wa Kũguũrĩrio 17, ũngĩmĩthoma yothe, twambagĩria kamara-inĩ ga 4, no nĩ thomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndamũthaitha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arahũkai mũtige kwĩgũithia kũrĩ andũ arĩa matagĩrĩire. Johana akiuga ndekwĩgũithia. Johana akĩrwo nĩ mũraika, ona wegũithia ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokeria ngatho, ti niĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtungata, ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩra Ngai ũguo arĩ we. Bwana asifiwe sana. Arahũkai tukinyukie makinya mbere, tweherere ũhoro wa spiritual death, nigetha tuhote gũkanja premature death. Na tondu twi mahoya-inĩ na nĩ twaimĩra na mbere ya thikũ 24, na ndoigĩte niĩ ndikuoha mũndũ, Ngai nĩ agũteithie na ndeithie umenye ũbatiĩ nĩ kuma atĩa ũndũ-inĩ ũyũ. Nĩ wanekora hatĩka-inĩ nditũ, nĩ wanekora ruo-inĩ rũritũ, no Ngai nĩ Ngai. Mũrango nĩ mũhingũre, hema nĩ kũhingwo, nawe wĩ thĩinĩ wa hema waga gũkirĩrĩria wega, ũnyitwo nĩ mwarunyo ta ũrĩa wanyitire airĩtu arĩa 5 akĩĩgu, tondũ nĩ mwarunyo wamanyitire nĩ andũ arĩa maragĩrio nĩ mbeca. Ti ndangĩkoma nyũmba ĩmwe na 100, no nginya arĩrĩe mũtura, no nginya athiĩ akarĩe mandathi. Matiarĩ na maguta no marĩ na mbeca. Makĩnyitwo nĩ mwarunyo wa gũthiĩ kũgũra, magĩkinya hema ĩkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Menyerera. Ngai witũ amũrathime. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana. Ndaria hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ
wĩ Ngai. Nĩtũkuĩte kĩroho, no twarahũre, no tũhe ihinda rĩngĩ Jehova. Nĩtũkuĩte kĩroho, tũteithie Ngai no tũũmĩrĩrie. Nĩtũthomete maũndũ na tũkaigua na tũkamamenya na tũkamataũkwo, no tuoiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa tũthomete nĩtũthomete, na marĩa tũthomete nĩtũiguĩte na tũkamataũkwo, na Roho waku Mũtheru agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru ũrotũgĩra mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona tũgĩtũngana nao mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ wa deliverance, arĩa meyarĩtie na arĩa moigĩte nĩ magoka me guoko-inĩ gwaku. Jehova, arĩa matakahota gũka me mwena-inĩ wa online, kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe, mohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Reke ũriũkio wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke hinya wonekane thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũgamia wĩra waku Ngai no tũhe ihinda rĩngĩ. Nĩtũkuĩte kĩroho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũrekere mwene thayũ, tũrekere mwene hinya, tũrekere mwene ũhoti, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ririkana Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromwarahũra, Ngai witũ aromũkĩria, Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake. Hinya no tugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, tha cia Ngai irokorwo irĩ igũrũ rĩanyu, ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ona arĩa makuĩte kĩroho, arahũkai, tondũ ihinda nĩ iheana nĩ mwene. Ihinda nĩ iheana nĩ Ngai. Tuge tuohorwo cioho-inĩ ici cia spiritual death, na tũregane na premature death. Tũtikũnũhithia rĩngĩ, tũtikũhunithia rĩngĩ, tũtikũharagania rĩngĩ na tũtikũhurunja rĩngĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, tũtikũhunithia harĩ ciana citũ, tũtikũhunithia harĩ anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩ twarega. Ona aciari aitũ matigũkua premature death, nĩ twarega. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, aya tũkoretwo nao thikũ icio, tũkoretwo nao mathaa macio twĩtĩkĩrĩtie, ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ thengiũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Uga thutha wakwa, ithuothe tuge ihoya rĩrĩ: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndiroĩ no nĩ ndamenya, ndiraiguĩte no nĩ njiguĩte. Kũngĩkinya kwĩna maũndũ mekirwo njũĩ na itoĩ, magũtũma mũciĩ witũ kana niĩ ngue kĩroho, Ngai njohora thĩinĩ wamo. Kũngĩkinyanĩra kwĩ maũndũ mekirwo niĩ njũĩ na itoĩ, magũkũrakaria na magũkũnyũrũria, Ngai ndekera. He ihinda rĩngĩ, tondũ nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa nyũmba ya baba na mami, nĩ tondũ wa arĩa tũceranĩirwo nao. Kĩrĩa kĩanaikio kũrĩo gĩtikũmakinyĩrĩra.
kiria manerekerio gitikumakinyirira, kuria manoho matikuoheka thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoiga wi Ngai utoranagia na Ngai ukundoraniria. Ohora aria tuciranĩirwo nao, ohora aria twitanĩtio nao, ohora aria tũrĩ itũra rĩmwe, ona aria tũrutaga wĩra nao, arĩa othe makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho macokie muoyo hĩndĩ ĩngĩ na ũnjokie muoyo hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga we wĩ muohore, ndoiga we wĩ mũrathime, ndoiga we wĩ mũririkane, na ndũgũkua spiritual death, ndũgũkua premature death. You are blessed in the mighty name of Jesus. God bless you. Mugie na mahinda mega, tuonane Sunday kuma 6 itura ria Njathaini. God bless you. Bye bye. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Thaburi ithano mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngukuiguithia mugambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha,
no ũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.